Ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku andũ 4 nĩ makuĩte na angĩ 7 gũtigwo makĩhonia nguraro, na ũũ nĩ thutha wa kũmomokerwo nĩ mĩako 2 ngũrani, ũmwe arĩ nyũmba ya ngorofa 14 ĩrĩa yamomokire mwena wa South Sea, na mwako ũngĩ ũrĩa wamomokire mwena wa Karen thikũ 3 hĩtũku. Mĩtino ĩno yerĩ nĩ tumũrĩte ndereti hiũ cia nũ ũgondereire wĩra-inĩ wake. Ũmũthĩ kĩama kĩa ene kambuni cia wendia wa mĩgũnda na waki wa manyũmba gĩkeyumĩria gũkũmithia mĩario ya ica ikuhĩ kuma kũrĩ ciama iria irugamĩrĩire ataramu ngũrani sekta-inĩ ya mĩako ya atĩ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mĩako kaunti-inĩ ya Nairobi ndĩkinyanĩirie ikĩro. Maratũmĩtwo nĩ architect acio matwakagĩra nyũmba na engineers na QS kana ũramatũmĩte. Nĩ tũkwenda kũigua mĩario ya association hiyo kuma kuri members ao mamenye kana nĩo quacks kana nĩ acio marokete kuneana statement yo acio nĩo quacks. No ukiriti gĩtũ gĩtagwo anxiety thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ mũndũ building number 5 kana 5 araigua unsafe. Ũguo nĩ ũndũ mũru mũno, na mĩrimũ ya pressure, mĩrimũ ya nginya ya ngoro no ĩtũme andũ makue haraka mũno nĩ kwaria statement recklessly. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Crispus Wachira. Ngwatanĩro ĩno yugĩte amemba ayo nĩ mathũrimĩtwo na gũkinyanĩria ikĩro cia wagĩrĩru sekta-inĩ ĩno ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie. Ithuĩ twĩka self regulation no nĩ tũra emphasize members ta andũ arĩa angĩ othe. Compliance ti negotiable. Twecokanĩrie twĩ hamwe nĩgetha ũgĩkorwo kwĩna gathĩna keho kegiĩ approval itionekete rĩ kana kwĩna member public wa negena rĩ members kana officials moka kambuni makũria nĩkĩ member manegena nĩ ũndũ wa kambuni yaku. Ihinda-inĩ rĩu ngwatanĩro ĩno ĩkiuga nĩ gathĩkĩte mawatho na mĩtaratara nĩguo kũramata amemba ayo. Nĩ requirement ya watho o display kĩbaũ-inĩ kĩandĩkagwo mwako-inĩ wothe kĩronania every professional. Na twĩna integrity itũ ĩrĩa tũrutĩte sector ĩno itũ, na tuona andũ anini makimentiono makĩrwo atĩ nĩ marutĩte wĩici makarehe mbeca gũkũ, ti kuuga atĩ nĩ sector yothe. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩranĩire kũnyitanĩra na honge cia thirikari gũkinyanĩria riboti cirĩ na ũma na waragania, ona kũhana ũguo ĩkĩũria thirikari kwaga kũmatũngĩhera na njĩra ya gũcerithĩria kũhĩtũkia mĩako ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria. Muona approvals citũ tũkĩ-request approve ona nyuo fast track no tũtiramwĩra mu compromise, turamwĩra mwĩke ũrĩa mwagire gwĩka no mwĩke na ihenya negatiga gũikaria makĩria ya thikũ 60. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.